tũraga muoyo nĩtũkwenda kuona wega waku na ũthiũ waku na gũkũmatha makĩria ithe witũ mũthamaki, na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mũthamaki ĩrĩa tũragwakĩra ithe witũ. Gĩtuĩke ihoero mũthamaki na kũrĩa tũrĩthaithanaga mũno nĩ ũndũ wa ngoro citũ na nĩ ũndũ wa mehia maitũ na nĩ ũndũ Ngai mwega wa mĩciĩ itũ na maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri. Tũkĩenda Ngai mwega, tũkĩenda kuona ũthiũ waku, ũhũthĩre niĩ ndungata yaku o ta coro o ta ũrĩa we ũrĩenda, na Ngai mwega ndũmĩrĩri yaku ĩkinye ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho, amen. Rekei tũikare thĩ, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Praise God. Ndĩ mwega mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mĩaraho. Ngaigua kũgatha Ngai, kũmwenda mũno nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ tondũ nĩ mũtugi na ũtugi wake nĩ wa magegania, nĩ tondũ maũndũ marĩa ekaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Mwathani agocwo. He mũndũ tũrarĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngwĩre ũndũ niĩ njũĩ na Ngai ndoĩ. Ndĩramũrora ndĩrarigwo aranjĩra atĩa, tondũ aranjĩrire ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai atekĩte atĩa atoĩ. Ndĩramũria ta njĩra, toko wĩ mũgĩkũkĩra Ngai njĩka atĩa, njĩra. Nĩ ũrĩa aranjĩrire, anjĩrire Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithe tiguo, Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndĩramũrora na nĩma Ngai ndoĩ, nĩma Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndĩrakira ndĩrarora ũhoro ũcio, ndĩrona nĩma Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Njĩraga andũ mageka mathabu mahũthũ mũno, atĩ nĩ ũrahihia. Nyonaga ngari arĩa mena mĩtokaya wamĩrurumia rũcinĩ rĩmwe nĩ gũkararagia, kana tiguo, no mũhaka ĩkagũthagũthwo nĩ ũrĩa ũĩ kana specialist. Agoka rĩngĩ akaruta gaburaita gako nĩko gategũgucagia maguta. Gacoka ngona ndeka mathabu, ngona gaburaita ka mũndũ nĩkĩ no ũĩ karĩa kahũra kagucagia thakame gakamĩtwara mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha mwĩrĩ ũrurume. Ithe ti ngoro? Gaburaita gaku nĩ ngoro, gakahũra ngoro na gatirenda gwakio nĩ mũndũ, gatiakagio. He handũ gakagio? Tarorai wone, hatirĩ handũ gakagio. Ũkona wega wa Ngai, atũmbire o ũguo tũhũ ũrĩa ũhana, onokorwo rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũtutuaga, acokaga agatũhonia. Mwathani agocwo. Rĩtwa no rĩrĩa Captain Simon Ngugi wa Wairimu, kũhonoka na kwenda Ngai. Nĩnjĩrire mũtumia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũnjia gĩa Gĩkũyũ, anjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Thengio. Nĩ ũndũ wa mahinda tũgũthiĩ straight kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia tũigue kiugo hamwe ona niĩ ho nĩgetha atũgarũre. Mweri ũyũ nĩ mweri wa September ũrĩa Ngai ithuothe atũkinyithĩtie, na twĩna theme ĩrĩa tũrahũthĩra ya mweri ũyũ, na theme ya mweri ũyũ tũramĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma mũrango wa 12 kwambĩrĩria 1 nginya 21. No mũno theme itũ tũramĩona hau Aroma mũrango wa 12 mũhari wa 21, na nĩ ngũmĩthoma. Tiga gũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru na gwĩkaga wega. Mwathani agocwo. Tiga gũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru nĩ gwĩkaga wega. Mwathani agocwo. Kwendaga kwaria ũhoro wa thimũ ĩno thĩinĩ wa muoroto wa weka wega nĩwe weka atĩa, weĩka. Weka wega nĩwe weĩka. Na ũngĩthoma kuma mũhari wa mbere nginya wa mũico, kwĩna tũndũ tũingĩ mũno twĩrĩtwo thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 12 twega mũno, na tũmwe tũgakenia ngoro yakwa na ngaigua nĩ tũranjarĩria ona niĩ kũna.
na ungirora muhari wa mugwanja thiini wa murango ucio wa 12 uratwira wega atiriri ningi akorwo ni wa gutungata nirari ucio nierutanagirie o gutungataнаgira atiriri agikorwo gwika wega gwaku ni gutungataнаgira ri tungatanagira kuna mwathani agocwo na turari uhoro wa gutungatanira kana gutungata mundu turari uhoro wa gutungata murwaru tukari uhoro wa gutungata urio tari na indo ciaku tukari uhoro wa gutungata onoria ngoro yake etutuite ukamutungata na kumwariria ciugo cia kumwikira hinya mwathani agocwo ni tondu matuko maria turi twi matuko ma gutungatanira mwathani agocwo ono getungatira Ngai waku ni tondu Ngai no muhako mutungatire ni wega kuririkana gutungatira uria mwenake gutungatira uria muriganetie gutungatira ucio ungi uria utari onagia kuria praise God ni tondu gutungata to gutungatira Ngai he mundu ranjuriria tiriri ira stage ni yo sorry de stage ri ayuka kijuria tiriri muthenya wa Friday ndathia physiotherapy ayuka kijuria tiriri tanjira tiriri ngomare no ni makanga hedio manyona ni majuraia ciuria muno na ngwiciria ndereti ciao riria macemania kiria kia marituhira makanjeterera aria mayuragia ri maranjuria tiriri ngoma no na Ngai no kiuria kiu reke njuge tondu ndiko atakwo ndatakirwo nikia ndituheire hanini no kauge karia Ngai ahete ri ngimera atiriri ngoma ri ni ciiko ni tondu tugaga rimwe maundu maria tugeragira thiini wa thi na ngeragia kuheana ka example na muriu anyua gacohi ciiko iria ekaga ciumaga wega-ini wao hello ciumaga wega-ini wao aiya twikirathi ciumaga wega-ini wao kana uru-ini wao kehuthere uru ciumaga uru-ini wao irona kiaria arauga uru-ini wa ngoma ukauma wega-ini wa Ngai ugatwika no atonya thiini wa gwika ciugo njuru kana sorry ciiko njuru na ciugo njuru ndegeria kumera atiriri ngoma ri no otonyaga thiini wa mundu ciiko irio rari na cio njega cigatwika ni acigarura watwika wa gwika maundu matari mega na ngicoka akimera atiriri na hani ho ngukaga Ngai ri oka thiini wa mundu ugatwika wa gwika wega ugatwika wa gukorwo e mundu mwega ni tondu riria thiini Ngai e thiini waku utwikaga mundu wa gutaukwo ni maundu na njira iria yagireire mwathani agocwo ni tondu riria turaka kigongona ta giki ngoma akoragwo ari oho na Ngai akoragwo ari oho atuonithagia tutingihota no nake Ngai agatuonia tugwika atia ni tukuhota mwathani agocwo kamuhari gakana na ngatwira atiriri ningi akorwo ni wa gutara andu mekage wega agikorwo wewe mutarani tara andu na njira iria yagireire rimwe ni tuonaga andu ni undu wa woiru mundu aguraga kari ona ni agukwira gakari kauri uguo uragurire ri ni uraguthirwo kana tiguo andu makoma mahana gakuo karia wagura kega ri ukaigwa mundu akwira na matirio iyo tijega no ni wiirwe katia kana tiguo kana ukaigwa werwo gacwire kau tikega wa mahingo ukerwo akufia kau gaku gatiragocithia mwathani no ni undu wake wa woiru na handu akwire gakuo kau gaku ni rainingi gatari giakirwo rainingi ni kagira ekwanjia gukuhe matuhuhu mwathani agocwo koguo reke tutwike andu agutaraga andu na njira iria yagireire hello kana tiguo tiga kwirira mundu haria hena goro makiria okorwo kindu uragurire handu hena raithi mwirire haria hena ki hena raithi tiga kumwirira haria hena goro mwathani agocwo turuge tuthie muhari wa 14 urauga atiriri andu aria mamunyariraga ri kana andu aria mamunyariraga
marathimage mwathani agocwo mundu uria ukunyariraga ri umwendagira atia ombea adui yako aishi siku mingi ajione kwa macho riria urarathimwo ri akonaga na ki na maitho uria urakunyarira ri hihi ndioi umukuaga atia na ndioi umutwaraga na mweno uriku kana ukamuiga na mweno uriku no twiragwo atiriri rathimaga ona uria ureka atia ona ukamuhoera no agi aigi aitu uria mekaga wahurwo ikofi mweno uyu nayo gacokia ki mweno uyu ungi tondu kwa okorwo no wahurwo na right wi mweno uyu right it means ukuguthwo mweno uyu wa left nayo kamenya ukugutha na mweno uyu wa left na guoko gwaku kwa right nigetha muhote ku understand uria ndenda kuga ri muhari wa 16 ugatwira atiriri iguanagai o mundu na mundu uria ungi tigagai kugia na meciria ma mwiteo mwathani agocwo rimwe ni tuigiragwo ni meciria ma mwiteo na hau ni honde na riria mundu one humba wega ona gukinyukia ni gucenjagia kana tiguo ithe uti aya muturago hau ithe mundu ndakinyukagia wega hello dimenyaga niki ungigura gakari safiti iganagira muhuko ni ciganagira hello ithe itiguo he mundu ona ungigia gabesa no muhaka urienda kwanirirwo taro ithe ndiguire church warden yarugama uga atiriri he mundu urokire araheana 50,000 no na ndanenda kwanirirwo ona ko ni amwaniriire auga ni araheirwo 50,000 mundu ucio ndanenda gwika atia kwanirirwo hello twiragwo atiriri mwiteo wa mwiri ni wa guthira ono ngigia mbeca maguona teri ni wa gutura amina uhoro wa mwiteo ti mwega kana tiguo na tugacoka haria kianda kurikiriria tukerwa atiriri tiga gukana torio ni uru no riri toragia uru na gwikaga wega ngwenda kuheana ngerekano imwe na njira imwe huthu njurie o athuri 17 tu tutikire turugame o hari uri athuri 17 na ninguka ha nigetha heane ngerekano yo na ihenya athuri 17 o hari uri kana ngigia andu 17 tu oka we oka no ndireta ndona undorete oka ona ucio ina igoti tune oka sifoka ndenda mahinge 17 wirutire tu ona korwo aredi ona korwo no aredi mubange raini haha wega turore na kuria oka konawe oka maitoka reke tuhinge 17 acio ni igana wa mahingoka turenda gutukinya 17 17 oka mwarimu wako aya tukinye 17 na ihenya ni undu wa mahinda 17 church warden witoka tukinye 17 reke huthire bwana Alex yoka tukinye 17 tutikinyete 17 ni muratara oka mam rugame haha tukinye 17 tutigitie igana 7 sifoka oka chief tukinye tutigitie igana oka wari leader retired twatigie igana
mwatara aware rida twatigiana haya twatigiana oka twatigiana oka ni mahiga tani daliro twatigio mwe omwe nie direho thank you rogama haya o haure rogama aikemwe rogama mama ni kwari na muthuri omwe na ari na ario atatu na riria ario aya atatu gwatwikire ni egukua na tondu ni nyendete kurutana muno na ngerekano ario uyu amini muthuri uyu riria akuire akira ario ake atatu atiriri murio wa mbere akimwira atiriri thiini wa utonga wakwa ukagaya nuthu akagaya ki nuthu na wakeri akimwira atiriri thiini wa utonga wakwa ukagaya 6 kana mburi iria ari nacio 17 tinywe ndeta mburi thiini wa mburi ciake akagaya cigana 6 no uyu wa mbere eritwo akagaya nuthu theitiguo na kioria wa gatatu akerwo thiini wa utonga wake akagaya cigana 2 na thiini wa namba eno 17 ri no igaike nuthu tathiogae nuthu na ihenya tutire na mahinda thiogae nuthu oje tathiorore kana igaike ndendo thiorore kana igaike no igaike ndingigaika riu uria kire ri uria mukuru tondu niwe uyu athire ndendo thiongirire kanoni archdeacon sorry ogirire archdeacon ari mama wao na ni amwendete muno na tondu ni amwendete ri rugamo hau uka archdeacon mutukuru ni atumagwo no kurumu atarumago ukatu ukababa itu ukana haha ndenda munyite kaundu gaka kana ihenya no kihunjio archdeacon tondu ni muhe ugi ni Ngai arora ciana ciake akiona haha no aingiriire na tondu ni arenda gwika wega arora akiona namba eno ndingi divideka acokirio kiugo-ini giake akiruta mburi cigana 1 oka Alex oka ndinamwita mburi no ni aruta mburi cigana 1 akiongerera ha ndugama haha akiongerera haria agicoka tondu ni muhe ugi ni Ngai akira murio thie riu ugae nuthu thie ugae nuthu tara acio ni aigana 8 waguo kugaya 9 ni ciagaika ithe itiagaika uyu uri ekire ri arugamite hau ri akira murio wake wa keri thie ugai 6 gaya 6 akigaya 6 agaya cigana 6 tutigetie ki akira murio wa kere wa gatatu ri eri twagae cigana 2 yoga 2 thioga 2 tathioga iria mbori cie haria ciatigara cigana 1 ciana ici tondu ni njugiri cikioyeri 1 ni mami witu magicokeria baba wao munini
na riu ni undu wa ugiri ndenda muone weka wega nwe weika na ni undu ciana ici ni he ugiri ciaikara the cire ithatu tondu baba ni amatuithanirie cira na ngoro njega. Ciana ici ithatu ciaikara thi ikiona wega ni irute o mundu mburi imwe macokerie ithe ngatho o mundu ni arute imwe. Neno nä rä anoru. Thank you. Rekei tuone haha baba ekũheanĩte mbũri cigana nĩ ũndũ wa gũtuithania kĩ nĩ ekwendaga gũcokerio ndekwendaga gũcokerio ekũheanĩte nĩgetha cira ũyũ wĩke atĩa ũtuithanio no tondũ nĩ atiga rĩmwe marĩkia kũgayana kũringana na ũrĩa ithe amerire acokerio yake ĩmwe na acokerio guoko na mbũri ingĩ cigana